mauma makiuma rĩu atĩ kwarĩ kĩndũ thaa thita-inĩ ũguo rĩu magĩikara atĩ thaa 7 thaa 8 atĩ he ihoya mahoyaga rĩa thaa 9 mareta atĩ ihoya rĩa ngwatanĩro rĩu mũthuri ũyũ rĩ na atumia angĩ erĩ rĩ akĩmeta atĩ tondũ nĩmamwĩrĩte moka kũringana na rũgano rũrĩa matũheire rĩ maugire hĩndĩ ĩyo marĩ kanitha previous Sunday atĩ nĩ kwarĩ na issues kũu kanitha ĩyo nĩ ĩratukanaga na rĩu tondũ yatukanaga nĩguo yarĩ na mĩahũ ĩrĩ mũtumia wa mũthuri ũyũ rĩ nĩwe ũrahetwo pastor anyitĩrĩre branch ĩyo thaa 9 rĩ nĩtũkumĩra tondũ twĩna twana tũnini tũthiaga kuoya makiuga mahoe ihoya rĩu rĩa ngwatanĩro magĩthiĩ rĩu kũhoya ihoya rĩa ngwatanĩro rĩ atĩ makĩrora makĩona Bethi ndarĩ aracoka no indo ciake ciĩ harĩa atĩ makĩnyitana marĩ atatũ makĩhoya na makiuma makĩrana rĩu twathiĩ atĩ indo ici cia Bethi rĩ tũgũcitiga kũ mũthuri ũcio atĩ nowe waimire na idea akiuga kũu kwĩ mũtumia ũtũraga gũkũ na ndainũkaga atĩ maramwĩta cũcũ tũmũtigĩre indo ici in case Bethi oka oria rĩ nĩekũmũnengera magĩkĩnengera cũcũ indo na makĩinũka haya Sana mwiroreri wa Kururia TV oro hamwe na gikaro na Wambui ni jitagwo Wambui wa wahu na umuthi turoka live kuma kundu kwikaine ta Karibu gukoguo ni Gatundu county-ini ya Kiambu ni undu wa ndeto iria irakorwo ikihunja muno thiini wa nenda cio kinyereria kuma muthenya wa ira nginyagia muthenya wa umuthi ati kuri na mutumia wa muci uyu turi wikaine ta Beth Muthoni uri urakorirwo agikiuragwo na nikio turi gukuguo nigetha tukiamukira ripoti kuma kuri ene muci na ndikirendera uika tuna mundu wikaine ta Kururia TV na gwenda ambia kunyitio geni acokia tunyitire ugeni mwari wa nyina na mundu uikaine ta Betha. Karibuni sana. Thank you so much. Karibu sana mwiroreri witu na tukire guku mwena wa Karibu na kuri guko tugithikiriria rugano kuma mwena wa family niwo makoro magituthereria horo wothe tukimenye niki kuragithire na mbere na nikio tukire guku muthenya wa muthi. Karibu sana. Asante. Ni jitagwo Ruth Wairimu wa Wataku na Beth ni my sister ni urakoretwo agikara guku na my dad tondu my mom ni erigite gu pass so alienda maombi on Thursday na ni atigite my dad guku muci koguo ni mari na kiriko akimwira ni guthii mahoya from asubuhi athia kuma thaa 3 nginya thaa 11 tondu na kana kanini so agitiga bathi guku muci nigetha tondu baba ari athie hwaini ni athia wira Nairobi riu wakinya hwaini ri baba ndire ndaracoka ri niguo agitigire service just across ya kwa neighbor kana gake ni kanene kahota kuhingura nyumba agioka akiruta uniform na gagika homework no ri aikarire muno ri baba nake riu akiona ni egucererwo agithie agikera we gwika uguo yo ku service ugutie service yuma ri no kuona warikia ugucokia na uikare kuweterererio mam akarudi huko so akangojea tondu ni aceragirwo na agathia gakoyo ku riu riria monia ni agikara muno ri agikara kuna gakirara muthenya uyu ungi mutumia ucio etagwo Jane agioka agikahariria na agagithie cukuru ni gwacokire akihurira my dad akimwira riu ri mama Quinta hakurudi na ucio mutumia ucio ari na kana kau akihurira my dad akimwira kana gaku ri ka Bethi ri karaire gwitu Bethi ndanacoka but niwe mtayarisha na ameenda shule so riu akiuria baba ndarari acoke baba akimwira athia mahoya na agacoka riu my dad akihurira akijuria Bethi ri ni mwaritie ngimwani tutiaritie akijara athire mahoya ira na nderwo ni Jeni ndanacoka akijira reke ndiharirie thie ndore niki kiratuma nginya arorwo muci ndari kuo ndanacoka na thimu yake ndiraingira so my dad akajitayarisha akakuja rĩrĩa okire guku nĩguo akorire ndari kuo akora ndari kuo ri akihurira my brother ndangĩahotire guka ari wira nina ni ahurira ngĩmwĩra ndi bathi-inĩ thiĩte Nyeri ri ndina mwako na muthuri wakwa nake ari wira rĩu akĩnjĩra we utwarire mabundi material rĩu niĩ already ndambukĩte bathi tondu thiaga thaa 3 ngĩmwĩra we baba thiĩ ũrĩa ũgũkora nĩ ũkũnjĩra akĩhurira my sister ũngĩ ũkoragwo harĩa Upper Hill nake rĩu akĩhoya rũtha magĩũka na muthuri wake magĩũka nginya harĩa hetagwo Kĩmũnyu nĩkuo mathire ku report tondu rĩu nguruga icio ciĩna kũu magĩthiĩ makĩripoti makiuga kwĩna mũndũ wao ũkĩũrĩte
muthigari agikimahe umbi kimera umugwika uguo mutuhe time tugerie gusambaza information ino tukirore kana kwi mundu ukimuonete vakimwira riu ndigweterera tondu ena kana atigite mucii korwo no munjitikirie no ndigithii na kuu kianda tondu baba riu kuma haha guthii ngurunga icio ti kunene akimwira tondu na muiritu wakwa na muthuri wake nie no thie na njethe muthuri wa nyumba 10 na in case no akeheanake kadhaa tugithii twike atia tore kana tugukimona riu rindia magithire kuu makirwo ni arari kuo na ni mathiite na andu kadhaa mari na muthuri wari ho umwe wa kanitha iyo yao na atumia angi eri ni ati mamuhurire thimu macemanie no riu we tondu meranite thaa ithatu hindi ria kinyire hau kimunyu agikora matikinyite aka proceed no ni ka distance kanini riu ati haria athiru ehugura akimona me thutha mokite muthuri niwe wari wa mbere na hari na mutumia ungi matwaranite riu hindi makuhiriirie muthuri akimugeithia na mutumia uyu nake akimugeithia riu Bethi agiciria uyu ni mwainde na uyu no akimwira ati mutumia uyu na nginyire haria anjira onake athiite mahoya magigiikurukania magithii riu hindi ati makinyire kuingira kuu ngurunga iyo muthuri uyu akira Bethi nyitira Bibilia ino he handu ati mathia gwiteithia nyambe nyingire tondu ndikwenda kuingira kuria mahoya njoke nyume Bethi nake akimwira ona wathii no ndirenda kuingira ku akimunyitira Bibilia wenda ngurenge tu hanini watwira mundu gitwo Bethi mari mathie mahoya na muthuri wa kanitha yao na atumia angieri a kanitha yao bado no riu akinya hakuhi na ngurunga akinyirwo ni muthuri wa kanitha na mutumia atoi atumia arieri batiukite okay riu ona akimona riu mokite haria ule mundu ehugura akimwira ni moku akimeterera makigithania no wathie kahinda Bethi amunyitira Bibilia no ruhire Bethi anyitire yo Bibilia mutumia umugenire akiproceed agithiaga haya uyu nake akiuma kiora agikora uyu ndari ho no Bethi ho wika no ndamoi uyu mutumia matimoi riu magiproceed makingira ngurunga riu muthuri ucio tondu ni twamuhurire thimu na agioka borithi augaga ati we athire handu iguru haria ahoyagira ati nake ona Bethi nake ni aragacuka handu na iga indo ciake hau koguo ni aramuona haria ati ni aramuona ati niguo riu acokire akigwa mutumia ucio amuheherera akimwira tondu guku kwina andu aingi ukanguonia handu tungihoera riu mutumia umugeni uyu mugeni na riu tondu no kundu gwa mahoya cia Bethi ndeciria ni mundu hihi muru matimakiona ati no uru ni ugaga ati ni ona ni mau ati ni onire ni mauma makiuma riu ati kwari kindu thaa thita-ini uguo riu magikara ati thaa 7 thaa 8 ti hihoya mahoyaga ria thaa 9 mareta ati ihoya ria ngwataniro riu muthuri uyu na atumia angi eriri akimeta tondu ni mamwire riu acio ni makinyite already acio eri aria mari macemanie nao riu muthuri matiuka na Bethi no uyu mugeni haya atera ni merite muthuri uyu ithu ciakinya thaa 9 ni tukumira tondu twina twana tuni tuthiaga kuoya makiuga mahoya ihoya riu ria ngwataniro magithie riu kuhoya ihoya ria ngwataniro ati makirora makiona Bethi ndari aracoka no indo ciake cie haria ati makinyitana mari atatu makihoya na makiuma makirana riu twathie ata indo ici cia Bethi tugucitiga ku muthuri ucio ati no waimire na idea akiuga kwi mutumia uturaga guku na ndainukaga ti maramwita cucu tumutigire indo ici in case Bethi oka oria ni akumunengera magikinengera cucu indo na makiinuka haya mainuka Bethi ni egukiinuka ndainukire indo ni matiga na cucu ria matigira ndoi Bethi aya mathiite nao ni mokire guka acio mamuhuragira thimu guka guku gwitu kuria ni mathire mahoya riu marikia mahoya no kuinuka mainukire koguo matiatindaniriire na tukimoria riu inyu na inyu mainukire ate na mwari kiriko na Bethi muthie mahoya muri kanitha emwe na mwacoka moima na mutina mona koguo ni undu mamenyerete ni mathiaga na magacoka makiuga atumia ma insistire mauga atia ni marenda guthie ni undu wa ciana ciao tukimoria riu ona Bethi na mwana at least ni mungikire ukimenya atiriri mutumia uyu umwitire magithire nake ku at least ona mukiinukanie makiuga tutiagire na idea tondu ku na mundu athire kwi ngurunga nyingi mundu ni athia haria ekwenda riu nona ni gwatuka hindi o Thursday Friday riu athire Thursday ni gorire Friday tigo baba magitinda kuma kimwetha na matiamuonire tugituka tukiroka ku Saturday twatoka Saturday tugicoka o Kimunyu police station
twathie kuru magitwira guti undu mangihota gututeithia tondu muthigari twakorire aturire wika na acio angi wenzake ni atumia ati wanafanya kazi kwa nyumba mareka riu nini duty zao kwa nyumba alafu wakuja baadaye. No riu Friday hwaini tona riu maundu ni maturari ni twacokire tugithie Gatundu tukimera ithuĩ ni tuthire Kimunyu na twandikithia twero tuke guku kwi DCI haya DCI baba nake riu niageretie guchunguza na akanyita nyamba ya muthuri ucio wa kanitha iyo na mutumia ucio tiretwo Emmanuel tika ni tukuria kwina mundu twatuma akarora ritwa riu haria Mutomo riu mutumia ucio mwe ni twamenyete namba yake akihurirwo na muthuri uyu riu moka kuringana na rugano ruria matuheire ri maugire hindio mari kanitha previous Sunday teni kwari na issues ku kanitha iyo ni iratukanaga na riu tondu yatukanaga niguo yari na miaho iri mutumia wa muthuri uyu ri niwe urahetwo pastor anyitirire branch iyo mutumia uyu wa muthuri uyu mari na bethi ati niwe urari pastor kuanyitirire nake riu akiuga akira bishop wa kanitha iyo ndekwenda kunyitirira ringi haya ati na agicokia marua maria ahetwo ma kuhunjia acokia ati bethi niwe watongoragia githomo hindi iyo ri ati kwina mutumia warutire prophecy ku kanitha-ini akiuga ati kwina andu 5 marenda maraturania kanitha ino na mararaniria na thimu na noigua bethi niwe uratongoria githomo Reverend akimuria atiriri bethi andu aya ri ungienda tumeke atia na Ngai ariga tumahe wiki imwe na magakwirira ri ni megukua pastor akinsistira bethi akimuria bethi ni ukwenda andu aya makue bethi akimwira reke matigaku aikorwo ndumiririo iga mahetwo wiki imwe ri reke merire haya bethi agithie na mbere ati akiuga ati marute ngakiheana andu atatu marute uira agicoka makigoca muthuri o uyu ri bethi akimwira atiriri pastor aretwo pastor hu tika ni Solomon ovu akimwira rugamai utwitire utwitire Reverend nake tondu ni ukite ni undu wa mbare no ikanitha ri akiuria bethi ati no akwira mwite pastor nini ni heanaga taito cia pastor no uti pastor muthuri wake niwe pastor kai bethi akimwira aiko ni ndahitia ri ni sorry ati Reverend arugamire akira acirika mahurire bethi ruhi na ikarethi bethi akihurirwo ruhi na agikara thi riu ati ni woigire atiri andu acio marenda gwaturania kanitha ndamahe thiku 5 na megukuo thi no na thiku 5 no itiagithire bethi niwe wake mambiriria gukua of which tutirenda gukiuga ni professor niwe wake mihingirie tutirenda gutua cira no niugua pastor ni aheanite warning akoiga ni egwika atia ni ekuraga andu 5 riu bethi akidisappear hau ri turagicokire kumuona akuite tondu twagithie Saturday ri twacokire gututhito na muthuri wa nyumba 10 tukihewa na kiana na ithu ni tumite guku turi andu 6 riu twathire nguruga yo bag yake ya korirwo ri andu aria mari ku twamaherugano ri makiuga ithu ni turamuonire magitwara riu tugwika uguo riu aria makendie gututeithia ta 3 tuka join pamoja tukigayana tu group amwe magithie uguo na nguruga icio kuguo tukigayana aria maikurukire mwena wa Ruwiri nio mathire kumukora handu no nyona riu kuma haria agwire hari iguru nginya thiri nita gukurutuka akurutukite uguo tondu hena handu hakwamite kiratu giake kimwe aikirite Crocs juu alikuwa na injury kwa mguu no ona hindi atwari borithi Friday ri mutumia uyu umwe wa Kiganjori ni ahurirwo thimu ati bado ni mucirika wa kanitha yao akimwira ati he handu ndero honeka kiratu wi na no wiri acio mathie marore kana ni kiabethi tukimuria baba na niwe wamuria kimuria kiratu kiu ri kihana ati akiuga ati ni gakuroki na ithiru tukidismissoro tukiuga ati ai bethi ndaikorwa thiite na kuroki kuma guku guothe nginya Kimunyu no niguo tutiemenyete ati ni aringitwo ni murango wa ng'ombe haria kinga kwa ng'ombe murango wiko kimugutha ha thutha wa kugu riu athiite na kuroki ni undu wa injury ri ari nayo thi tukidismiss no riu hindi twacokire gucio ucio Saturday tukiuga hau herago hena kiratu ri tutigithie tukarore anake riu mathire mwena ucio ri ucio ni ameriire haria kiratu kiri na noho macokire gukora niho bethi aikiirio
agakurutuka agathii nginya kuria rũĩ thĩ. Na rĩu harĩa gwĩte ategetwo na ihiga mũtwe ũkahatĩrwo ihiga-inĩ. Rũĩ rumĩte na gũkũ magũrũ mena gũkũ mũtwe wĩna gũkũ. Na nĩ mũgũthe nĩ aroneka nĩ mũgũthe rĩu hĩndĩ arutirwo maĩ-inĩ nĩ mũgũthe haha na ndarĩ na magego kĩndũ ta 3 kana 4. Rĩu akĩrutwo maĩ-inĩ nĩ hokire DCI ũrĩa wakĩmũroraga amũhihinya ũguo akiuga nĩ mune guoko maita 2. Na rĩu ici twakĩonaga. Rĩu postmortem yekwo ira rĩ tũrerwo guoko kwarĩ kunĩku nĩguo na nĩ mũgũthe magego na nĩ mune haha na bado hapa ako na injury na makauga mara mahũri nĩ imerapse na mani kana higo. So na bado hapa kwa sini kulikuwa na kachupa kako na dawa na thigari cia hingũra nĩ kĩndũ kĩranunga ũru biũ. So sijui kama alisprayiwa akadragiwa I don't know. Hatujui sasa. Haya andũ aya mũtumia kana andũ aya mamũbuatĩte mataramũmenya rĩ na andũ a kanitha rĩ kwĩ mũndũ warĩtie ũhoro ũcio? Ona matirĩ makinya gũkũ tondũ maracokire gũka Sunday. Moka Sunday rĩ sijui walifikiria nini tondũ ũmwe ũcio warĩ na kora ya pastor rĩ hĩndĩ arakinyire haha gate-inĩ ararutire kora araikia mũhuko. Kora ĩyo ya mchungaji agĩikia mũhuko. Ũcio nake warutĩte ndũmĩrĩri rĩ nĩwe waikarĩte haha ona gũkũ nyũmba though tutirakenda gũitua cira. Oka aruta cira okire harĩa akĩmwĩta rĩtwa rĩake akĩmũheneria makiumĩra hau bara. Ona cai ũrĩa mahetwo matianyuire no gũthiĩ marathire na matirĩ maracoka matirĩ matũria kana nĩ tuonire Bethi kana tuonire atĩa they just left. Haha ũguo rĩ magĩikũrũka ngurunga rĩ harĩ na mũthuri ũrĩa twatwĩra Bethi nĩ amenyaga na mũtumia ũrĩa atamenyaga. Hihi mwathiĩ borithi rĩ o marauga atĩa? Rĩu twathiĩ borithi mũthuri tondũ nĩwe twakĩũragio ũhoro wake rĩ ndarakana nĩ marĩ na Bethi ona nĩ mahũranĩire thimũ no nake araiga rĩu Bethi a disappear mysteriously hajui ati hajui. Mũtumia ũyũ mauma na Bethi rĩ we mũthuri ũyũ matutanĩte ku? Ona kĩreu gati ndamũĩ atĩ amũkorire hau atĩ akĩmwĩra rĩu atĩ akĩmũgambĩra akĩmũria kana athiĩ mahoya atĩ nake mũthuri akĩmwĩra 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 matwarane rĩu atĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Na rĩu ona mũtumia ũyũ no wacokire gũgĩta Bethi kuma kũu ngurunga-inĩ thĩinĩ. We nĩ aikĩtio ngono hihi tondũ no gũkorwo we nĩwe ũkĩrĩ na information. Tondũ twathiĩ nake andĩkithia riboti kũrĩa borithi no kũinũka ainũkire. Ona mũtumia ũcio wa kĩganjo twarĩ nake na akĩandĩkithia na bado wako tu matinyitĩtwo. Hihi no ũkorwo mwena wa kanitha rĩu rĩ kũrĩ riboti mwamũkĩrĩte yothe? Ona matitwarĩirie. Na nĩ ũroneka ndũramenya mũno maũndũ megiĩ kanitha ũrĩa Bethi arathiaga tondũ watwĩra nĩ ũgũtũconfirmĩra rĩtwa rĩa kanitha na rĩa hunjia. Hihi nĩ kanitha arathire thutha-inĩ kana atũrĩte kanitha-inĩ ũcio? Athomaga kanitha Gatũndũ CFF agĩcoka akiuma kuo. Rĩu kanitha ũcio nĩ ndaigua atĩ wĩna atĩ wambĩrĩirio last year mweri wena. Koguo niĩ nĩ kanitha itarĩ na ũma waguo tondũ ona ndiikaraga gũkũ na no nĩ mũndũ mũgima ndũgĩtinda ũkĩmũbuatĩria. No kana gake no gakĩonania harĩa kanitha ũrĩ. Haya kũndũ gũkũ ngurunga-inĩ ici rĩ nĩ kũrĩ management na nĩ kũrĩ management nĩ kũrĩ na CCTV cirarĩ kũu kwĩna andũ hihi makĩonire anything arĩa makĩhoyaga kũu kana nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũrutĩte wĩra wothe andũ aya marĩ kũu? Gũtirĩ CCTV kana nĩ ngurunga ona kũngĩ ũngĩingĩra no ũturirie maru no ũthire ũkurumĩte ti kũndũ atĩ ũngĩona atĩ evidence kana kĩ na arabu kwĩna nĩ ithaka. Okay, rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Bethi rĩ anagĩkorwo agĩgĩthiĩ ngurunga-inĩ ĩno rita rĩngĩ na hihi rĩ kwanagĩkorwo na ndeto ingĩ cia maũndũ ta maya ma njũragano cianahanĩkĩra ngurunga-inĩ ĩyo? Niĩ anake arĩa tũragio kũu tacio twohetwo nyũmba 10 rĩ matwĩraga gũtirĩ kwa igwĩka ũndũ ta ũcio. Gũtirĩ kwa igwĩka. Mwena wanyu kwĩ thirikari mũngĩenda ta family mũngĩhoya atĩa? Ithuĩ witũ no justice ya Bethi yonekane tondũ rĩu rĩ tondũ meciria ta rĩu niĩ makwa andũ aya mathiĩte na Bethi rĩ tũtingĩthiĩ nawe handũ twĩkĩrĩko ũcoke ũthiĩ ũndige. Andũ aya niĩ kũringana na niĩ ndĩrona he ũndũ moĩ tondũ merĩte Bethi mathiĩ macemanie mathiĩ mahoya. Koguo nĩ harĩ na kĩhoto gĩa kũrũmĩrĩra mamenye atĩrĩrĩ Bethi tũka nake rĩ athire kũ. Koguo ithuĩ tũrahoya korwo no marũmĩrĩrwo matwĩre atĩrĩrĩ mwathiĩ mahoya rĩ Bethi athire kũ. Tondũ nĩo makĩrĩ arata ake na marĩ na kĩrĩko.
Okay. Thengia ya kindu gigitwo differences ici nini na kanithari mundu gwitwo Beth anagikorwo ari na mundu ungi thu guku gwitura-ini kana undu ta ucio. Beth itura ona andu maroka guku ni kumaka maramakaga muno kuigua maroria Beth ni ungikorwo ekite Beth ugu ndari uthu na mundu. Tuna most of the times ona guku ni uhunjagiria andu guku itura-ini riri. Ko ni mundu tarai na uru na mundu. Ndari uthu na mundu. Njĩtagwo David Mũrũnyũ gũkũ ndĩ kwa Mayaniko. Beth nĩ my first cousin tondũ gwĩ cousin citũ nĩwe number 1 ningĩ tũrona hau number 8 nĩ mũndũ arĩ mũrata witũ mũno tondũ Beth tũtarĩ kwĩyugithia nĩ mũndũ arĩ mũrata wa andũ, mũndũ ũrendetwo nĩ andũ, mũndũ wendete Ngai na mũndũ mũngĩteithania na kĩmeciria maita maingĩ. Tarĩu nĩgetha ũhoro ũyũ happen on Thursday nĩ twarĩtie nake Tuesday thĩinĩ wa cousin yothe nĩ niĩ chairman wao, koguo ngĩrĩ handĩ arĩa ta chairman wa cousins nake nĩwe ũrarĩ coordinator wa kĩndũ twĩtaga evangelism ũrĩa tũracemania nĩ ũra-organize ũrĩa gũkũhunjio, ũrĩa mahoya megwĩkĩka, na nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũrendete Ngai mũno na mũndũ mwĩkeneri. Mweri 4 January ĩno nĩ twarĩ nake handũ Mayaniko arĩ na ũthoni wa mwana wake na nĩ wokĩtwo, koguo na kũinithirio ũrĩa gũkũrugwo nĩwe wa coordinator-ga, koguo nĩ mũndũ tũrakoretwo tũrĩ very close na nĩ njũĩ cousin ici tũkoragwo tũnyitanĩte na kũnyitana kũu tũnyitanĩte nĩ participate mũno tondũ maita maingĩ aratũhunjagia atwĩra tũrĩa Jesũ arĩ wendo no kinya ithuĩ tũkorwo twendanĩte ta andũ a family na nĩ tũhutĩtio nĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩake mũno, tũkaigua ngoro citũ ikĩhutio tondũ maita maingĩ Beth aratũhunjagia atwĩra kwa Ngai na tũrutĩra Ngai wĩra no tũkarĩhwo. Ngoro citũ ikeyũria kĩrĩa kĩngĩtũma Beth atũhunjie tũkarĩhwo no agĩthiĩ gũtungata agacemania na ũhoro wa gĩkuũ. Ũndũ ũcio ũgakorwo tũhutĩtie mũno, ngoro citũ ciĩna kĩeha na gũtangĩka kũingĩ, no nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe nĩ tũraiga ti ũndũ tũngĩhota gũcenjia kwa ihinda rĩrĩ no kwĩhe hinya na kũhoera ciana ciake tondũ na ciana igĩrĩ igĩe thayũ na family ĩno ĩgĩe thayũ na ithuĩ tũheo thayũ nĩ Ngai tondũ Ngai witũ nĩwe mwega. Kwĩ rũndũ hii ta itũra mũtikĩte action iyo yothe na we gũkorwo ũkĩ-receive news icio ciake-rĩ, ũrona tarĩ ũndũ warĩ mũbange kana hihi nĩkĩ gwathire na mbere? Ndikwenda kuga kwarĩ ũndũ mũbange tondũ nĩ tũrarĩira post-mortem na tũrĩ na andũ a DCI na tũramenya nĩ tũrahitaji report ĩkorwo ĩkiuma na ihenya. One, tũkoretwo na ciũria nyingĩ mũno tondũ ndĩreciria mũndũ agĩciriki na andũ kanitha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakuo kanitha nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo number 1. Number 2, rĩrĩa Beth yorire maigua Beth nĩ ora tondũ kĩrĩa andũ kanitha ũcio mamenyire hĩndĩ yethagwo gũtirĩ na member wa kanitha ũcio worire na ũrĩa wandĩkithirie that Friday evening hĩndĩ ĩyo Mayaniko mandĩkaga ũhoro wa missing ya Beth, kanitha nĩ wamenyire na ndwarokire Saturday, ona hĩndĩ ĩrĩa yarethwo Saturday gũtirĩ mũndũ wa kanitha wonekanire, koguo tũgakorwo twĩna ciũria nyingĩ mũno nĩkĩ kĩngĩtũma tũgĩkorwo tũgĩciriki na mũndũ ona ta ũguo kũrũria ũrĩa ũkorwo wĩ mũrata wakwa. Ingĩigua nĩ wonete ũndũ nĩ ngũgĩa warĩ ekũkũrũria ta my friend arathire kũ, kanitha ũyũ ndũrĩ ũroka ona gũkũ kũrũria atĩrĩrĩ ũhoro wa Beth ũrathiĩ atĩa na mbere. Nayo DCI nĩ tũrama request na tũrama request ito nĩ ĩrĩa twena kũrĩa KU tũrama request tũrenda urgent action ĩkwo tondũ kwa andũ acio mationekire mũthenya ũrĩa search ĩrekwo ya mwĩrĩ kana ũrĩa twethaga mũndũ rĩ matironeka, kũmĩrĩa gwakuirwo na tũkĩona mwĩrĩ Saturday matirĩ maroka na mũciĩ kũmenya kana gũka kũria kana Beth twarĩ nake nĩ acokire, na nĩ mamenya wega nĩo monire Bible ciake makĩona thimũ yake na nĩ mahe andũ mamĩtigire matirĩ menda kũmenya kana nĩ akinyire kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ. No the fact kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene rĩ agĩkorwo gũtirĩ ũndũ warĩ mũbange rĩ nĩkĩ kĩgirĩtie o moke kũmenya mũciĩ ũrĩa andũ mahana na gũikarĩte atĩa. Ũndũ ũcio nĩguo ũratũhutia mũno mũno na tũgakorwo na ciũria nyingĩ mũno tũreyũria nĩkĩ. Okay, inyuĩ mwĩ ta family rĩ mwĩguithĩkĩte nĩ ũcio ũronuhire kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Beth tondũ sister yake nĩ akorwo atũtarĩria maũndũ marĩa makiugirwo kũrĩa ũguo kanitha-inĩ, kana mwaikara thĩ rĩ mweciria rĩ nĩ ũcio ũngĩkorwo ũronuhire mũndũ ũgwĩtwo Beth? Toguo nda mention kauga ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩandĩke andũ arĩa matirĩ mathiĩ handũ matarĩ karĩko na nĩ marĩ na karĩko nĩ marathiĩ mahoya Thursday mafast kuma thaa 3 kinya thaa 11 makorwo makĩinũka, na ndiona ũndũ tũngĩthiĩ nayo. Ta rĩu ũrĩa Wambui ũkĩra moka na kũrũria, ndiona ũrĩa kũrũria kana mũthuri ũrĩa kamera-inĩ angĩkorwo mũgĩthiĩ mũtige ũmwe wanyu gũkũ
na muthie na mutinde kumenya ati to ni tumutigire ri ni akinyire wega tariu na Wambui mungithio ko hare wikara hakuhi ti kururia ni njui moima haha kururia no ari kuhurira akurie Wambui ni ukinyire ya andu meorata ona gutiri gucurika ta kuu ona gutiri mundu ahurire thimu ona Friday ona okocio mwene akorirwo kuu ona Bethi agethwo na mathi mandikithia statement matiarokire Saturday guturia atiriri mwana ni aronekire no nyita ndeto yo koguo tugeciria hari ringi jama ribange to gwaituikaga ucio ni andikithirie kuria kwa DCI kwa ina commotion yagire ku kanitha-ini ya leadership ra Sunday ya mweri 12 koguo ngoci tuiga kosi na kia kingi muno ni kumenya no uthie kumatha Ngai no uthie kumatha Ngai ucemanie na gikuo koguo ngoci tuiga korwo ikirituhirwo muno na family itu ni family andu mendete Ngai andu merutagira kanitha-ini muno yes haya kanitha ucio wi mwena uriku we ha Mutomo ni tukugera hau to ni tuguthie nenyu na ngurunga-ini na noho ndirathie ngurunga-ini icio ni tuguthie na tucemanie hau na tumenye ni ku tondu na ndigurĩtwo Emmanuel something no tondu ri hau tutikurigwo to no hau ni center itagwo Mutomo na riu kuma hau center ya Mutomo ri next town ni hetagwo Kimunyu niho mari mahoya na ti hindi hambia kuhoywo Kimunyu ni ona ndi kahe kanini ndi primary school ndimire primary school miaka 25 mithiru ku no gwathiagwo mahoya Bethi tiria mbere ari kuhoya ku ti ati athire kundu unfamiliar ndio no ugene wathie handu tari Wambui ungiteo guku Karebu guku gwitagwo Kagumo-ini no urigo haria ungiurira ungitigwo haha no Bethi ni oi kundu kuu na ni kundu akoretwo agithie mahoya koguo ti ati ni handu athire agikore kundu gutari kuo koguo ni kundu akoretwo familia na ni akoretwo akihoya kundu kuu muno Okay, normally ri mundu akihurukagio ni andu a kanitha yao kana kanitha uria aragithomagira nduikaga muri na matanya o mothe magukorwo mukihurukirio mwana wanyu ni kanitha ucio kana ringi mureciria atia no wega kuga tutiru turabite gubanga tureteire twambe twike postmortem na no wega kuga turaimire KU ni ratekire very long turaimire KU thaa 1:20 tuka turakora nda marokite matweteire tutinahota gubanga undu kirithu turacemanirie ta family members turakoni family mathiko magakorwo ha turi Friday kuma thenya cia kiroko no tondu muthenya tugukirite andu othe mokia family matotete guka na andu itura ndikwamba kuheana kana kanitha ni gukorwo no magikia guka ndu mundu aikia guthikwo ndangia guthikwo mangia guka tutingike macukuma moke magithike mundu no no wega gukiuga moka ni tukwaraniria na no tukiura ni ciuria ni kimata gitumukite thiku icio no mathiko ni Friday mau ni confirmed o haha na riu committee ikwambwo muthi kuona gutire committee gutire na chairman wi kundu guku tuko tukirira mundu ta family no kwa hapenire Saturday ni tugitire tuhurukite ni undu aria mari anagu na gukihurukia meciria mandi ti gukora kire postmortem gutire tungirotire gwika postmortem ita hapenete kwa tuka twambe turaceta mathiko turiga ni Friday no muthi tuceti committee kuma thaa 10 yes thank you na guciria mwirori tugetikire kuma hatu magare kanitha-ini cukuru mukanitha-ini tugocoka twerekere ngurunga-ini niguo tukorwo tugikiona haria giko kiu kirakihanikire so ikara hau mwiroreri.